Tukumenyithie uria uteti uikaire kuria thiini wa kaunti ya Nyeri. Reke twambe turongorerie uhoro wigie wiyandikithia wa aikia a kura thiini wa bururi uri wothe, turingithanie mwaka uyu turi wa 2022 na nginya mwaka wa githurano kihituku wa 2017. Aikia a kura kuringana na commission ya IEBC othe nĩ mirioni 22.1, mongererekete kuma 19,006 mwaka ũcio wa 2017. No kĩrĩa kĩngĩ ndĩrenda tũringithanie haha nĩ korwo andũ arĩa othe makinyĩtie mĩaka 18 nĩ meyandĩkithie ta aikia a kura mwaka ũcio wa 2017, tũngĩarĩ na aikia a kura 25.2. Mwaka ũyũ tũrĩ gĩthurano kĩa mweri tũrorete, korwo arĩa othe makinyĩtie mĩaka 18, mĩaka ĩrĩa mũndũ akoragwo arĩ mũgima na no oe kura nĩgetha aikie kura, tũngĩrĩ na aikia a kura mirioni 27.8. Ũguo nĩ kuga ona gũtuĩka o mwaka wa gĩthurano aikia a kura marathiĩ mongererekete mongererekete, hena gĩcunjĩ kĩnene mũno ũkĩringithania na namba ici na ici ingĩ, hena gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ matathiaga kwĩyandĩkithia ta aikia a kura no nĩ makinyĩtie ũkũrũ wa mĩaka 18, koguo mena kĩbandĩ no hihi makona hatirĩ bata wa gũkorwo makĩyandĩkithia ta aikia a kura. Ũguo nĩguo kura cikaire harĩ gĩthurano gĩa bũrũri. Tume hau rĩu tũgũikũrũkie nginya o kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Kaunti ĩno ya Nyĩrĩ kũringana na rũhonge rwa ndari rwa mwaka wa 2019, kaunti ya Nyĩrĩ ĩrĩ na andũ makĩria ya 750,000. Aikia a kura nĩ 481,000 na 632. Icigo cia ũmbunge nĩ 6. Ndiũĩ angĩkorwo ũkĩrĩ mũikari wa Nyĩrĩ, gĩcigo gĩaku kĩa ũmbunge nĩ kĩrĩkũ, kana wondi yanyu kana wondi yaku kũrĩa ũikagĩria kura, wondi ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Tondũ rĩu ndĩrenda tũkorwo tũkĩrongoreria wondi iria irĩ kuo ciothe thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyĩrĩ tũkĩhũthĩra icigo ici 6 cia ũmbunge. Ici nĩcio kura iria arĩa othe maretha gĩturwa gĩa president marethana na kura ici, arĩa marethana na gĩturwa kĩa governor, ici nocio kura iria maretha. Gũikũrũka ũguo gĩturwa gĩa senator, gĩturwa kĩa mũmbunge wa kaunti nginya o MCA, rĩu kura ici igayanĩtio harĩ icigo ici cia ũmbunge 6, na nĩcio ndĩrenda tũkorwo tũkĩrongoreria. Ririkana we mũikia wa kura wa kaunti ya Nyĩrĩ nĩwe wĩna itua rĩa mũthia rĩa atongoria arĩa ũgathura. Twanjĩrĩrie na gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Tetu. Gũkũ Tetu rĩ, kwĩna wondi yũĩkaine ta Dedan Kimathi, ĩna kura makĩria ya 14,000 wa magana 22,000 na kura ingĩ igũrũ agũthi gaki 18,000. Tetu ĩrĩ yothe ĩrĩ na aikia a kura 54,960 na 986. Koguo ici nĩcio kura iria arĩa othe marahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Tetu megũkorwo magĩethana nacio. Tũgũtware gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni. Gĩkĩ nĩkĩo gĩcigo kĩrĩa kĩnene mũno kĩa ũmbunge gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Ririkana icigo ciothe nĩ 6. Gĩkĩ nĩkĩo gĩa kerĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Kieni. Wondi ya Mũiga kura 12,064, mwena wa Narumoro kũrĩa Kĩamathaga 17,761, Mwĩogo mwena wa Endarasha 12,691, kũrĩa Mũgũnda 16,080. Ririkana tũragũtwara thĩinĩ wa wondi itiganĩte o gĩcigo gĩcigo kĩa ũmbunge kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Tũrĩ o gũkũ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kieni kĩrĩa ũrona kĩna wondi nyingĩ ũkĩringithania na gĩcigo kĩu twauma gĩa Tetu. Gatarakwa mena kura makĩria ya 12,000, andũ a Thĩgũ 16,000, andũ a Kabarũ 13,000 na Gakawo nao marĩ na 13,000. Ndirikana ona tũkĩhanania kana tũkĩringithania gĩcigo gĩa Kieni na gĩcigo gĩa Tetu kĩu twakorwo twatarĩria kahinda gatarĩ haraya. Gĩcigo gĩa Kieni kĩna kura 114,573, nayo Tetu ĩna 54,000. Ici nĩcio kura iria irĩ gĩcigo-inĩ ici nĩcio rĩu ningĩ arĩa othe marahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gũkũ thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Kieni, arĩa marethana na nginya gĩturwa kĩa gavana na nginya Arĩa marethana na gĩturwa gĩa president. Tũingĩre Mathĩra. Mathĩra nĩkĩo gĩcigo kĩrĩa kĩa ũmbunge kĩrĩ andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa kaũntĩ ĩno ya Nyĩrĩ. Haya, Mathĩra nayo ĩna wondi cigana? Rũgũrũ mena kura 14,000 na 600,000, kana na 670. Magutu 13,383. Iria-inĩ Konyũ ĩrĩ na 13,428. Gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra. Haya, tũgũikũrũkia ũguo tũrĩ o gũkũ Mathĩra, tũrore Mathĩra ĩrĩ yothe ĩrĩ na kura cigana. Kĩrĩ Mũkũyũ 18,171, na Karati na taũni 26,820. 20. Koguo nĩ kuga gĩcigo gĩkĩ kĩa Mathĩra kĩna kura 104,492. Gũkũ nĩ Mathĩra. Tũmatĩtũ twathiĩ Kĩeni, gũkũ nĩ Mathĩra. Tũthiĩ gĩcigo kĩu kĩngĩ tũkũmenyithie. Na hihi no ũtũmenyithie kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri we ũraikirie kura mwena ũrĩkũ harĩ wondi ici ciothe, tondũ ũrĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ no nginya ũkorwo ũrĩ thĩinĩ wa imwe cia wondi iria tũrathiĩ na mbere na gũtarĩria. Gĩcigo kĩa Ũthaya kĩrĩ na kura 61,879. Gĩcigo gĩkĩ kĩa Ũthaya kĩna wondi cia Mahiga 15,000, Iria-inĩ 19,000, Cinga 15,143, na nginya kũrĩa Karĩma nao marĩ na kura cingĩhĩire 12,000. Kũu nĩ mwena wa Ũthaya. Tũikũrũke ũguo tume Ũthaya tũthiĩ nginya gĩcigo kĩa Mũkũrwe-inĩ. Mũkũrwe-inĩ Gĩkondi mena kura 12,000 na ingĩ igũrũ, Rũge 13,000, Mũkũrwe-inĩ West 12,000 na kura ingĩ igũrũ, na Mũkũrwe-inĩ Central 19,130. Mũkũrwe-inĩ mena kura 58,534. Kĩu nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrwe-inĩ kũrĩa thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ. Tũrore rĩu Nyĩrĩ taũni. Nyĩrĩ taũni nayo ĩna tũrore ĩna kura cigana. Wondi ya Kĩganjo kana Mathari mena kura 15,900 na kura ingĩ igũrũ. Wondi ĩno ya Rwarĩrĩ ĩno nĩ yatũmaga kaũntĩ ya Nyĩrĩ ĩrĩ yothe ĩtwo Rwarĩ, no nĩ wondi ĩrĩ kũrĩa Nyĩrĩ taũni mena kura hakuhĩ 30,000. Gatitũ Mũrũgũrũ kwa mũndũ ũgwĩtwo Ndũgũya kana Mũcemi, Rũring'ũ 13,000, na mwena wa Kamakwa Mũkaro 16,000. Gwĩtagwo Rũring'ũ, andũ aingĩ nĩ magwĩtaga Rũring'ũ kana Rũring'u, nĩ Rũring'ũ kũrĩa thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ. Wodi-inĩ kana gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ taũni. Kũu nĩ Nyĩrĩ taũni, no reke tũkĩmenye Nyĩrĩ taũni ĩrĩ yothe ĩna kura cigana. Nyĩrĩ taũni ĩna kura 87,168. Aikia a kura mwaka ũyũ, ririkana nĩ twagũtarĩria hau kabere, nĩ 481,000. Mwaka wa 2017 marĩ 456,000. Koguo nĩ mongererekete. Acio nĩo andũ arĩa kana aikia a kura arĩa arĩ othe marethana iturwa itiganĩte kuma o harĩa gĩturwa kĩa MCA kwambata nginya gĩturwa gĩa president megũkorwo makiuha mũingĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ. No atongoria ya Nyĩrĩ rĩ nĩ arĩkũ? Nĩ iturwa irĩkũ irahũranĩrwo na irahũranĩrwo nĩa? Tũrongorerie imwe cia iturwa icio. Gĩturwa kĩa gavana kĩrahũranĩrwo nĩ arũme atatũ, othe nĩ arũme. Ũmwe wao nĩ ũgũtuĩka gavana kana ũrĩa ũrakĩrĩ gavana athiĩ na mbere na gũtuĩka gavana. Mũikia wa kura wa Nyĩrĩ nĩwe wĩna itua rĩa mũthia. Peter Munyĩrĩ ararũgama na kĩama gĩa CCK, na mũndũ ũgwĩtwo Ephraim Maina nĩwe senator wa ihinda rĩrĩ wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ na kĩarenda gũtuĩka gavana kĩama kĩa Jubilee. Mutahi Kahiga ririkana nĩwe gavana, arahũranĩra gĩturwa kĩu kana arenda gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra gĩturwa kĩu, kĩhũranĩra gĩturwa kĩu na kĩama kĩa UDA. Mũndũ ũgwĩtwo Thuo Mathenge na kĩama gĩa TND kana The New Democrats. Ũmwe wa arũme aya ana nĩwe ũgakorwo arĩ gavana thutha wa tariki 9 mweri tũrorete wa kanana. Mũingĩ wa Nyĩrĩ nĩguo ũgatua itua rĩa mũthia. Tuma hau tũrore gĩturwa gĩa Senate. Gĩturwa gĩa Senate kana ririkana Senate nĩyo ĩthũrimaga mũrutĩre wa wĩra wa gavana wa kaũntĩ ĩna, na ona gũkũ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nairobi nĩo makoretwo magĩta magavana makĩmoria ciũria harĩ ũhoro wĩgiĩ ũruti wĩra wa gavana. Gĩturwa kĩa gavana kĩrahũranĩrwo nĩ andũ meho Wahome wa Matinga. Gĩturwa-inĩ gĩkĩ gĩa seneta arahũranĩra na kĩama kĩa UDA. Priscilla Nyokabi arahũranĩra na kĩama kĩa Jubilee. Kabando wa Kabando anakorwo arĩ mũmbunge wa kũrĩa Mũkũrũ-inĩ, aretha gĩturwa gĩkĩ gĩa seneta wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ na kĩama kĩa NARC Kenya. Mũndũ ũgwĩtwo wa Mbũgũ Nyamũ nake akĩhũranĩra gĩturwa kĩu na kĩama kĩa DP. Ndikĩũĩ nũ ũgakorwo akĩiyũkia ũhotani mweri twerekeire. Haya, tũrore gĩturwa kĩa mũmbunge wa kaũntĩ. Na gĩturwa gĩkĩ nĩ mũmbunge wa kaũntĩ, ti mũrũgamĩrĩri wa atumia, tondũ ũrĩa ũgũthurwo gatagatĩ kaya ndagakorwo akĩrũgamĩrĩra kana agĩtungatĩra tu atumia a kaũntĩ ĩyo kana kaũntĩ ĩngĩ oro yothe. Nĩ mũmbunge wa kaũntĩ ĩyo ĩrĩ yothe, koguo etagwo mũmbunge wa kaũntĩ no ti mũrũgamĩrĩri wa atumia. Rehab Mukami nĩwe mũmbunge wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ kwa ihinda rĩrĩ, aratetera gĩturwa gĩake na kĩama kĩa UDA. Harĩ ũngĩ ũgwĩtwo Jerry Njori na kĩama kĩa Jubilee. Rose Waikundi nake na kĩama kĩa Moses Kuria, na mũndũ ũgwĩtwo Sunny Jerry nake arahũranĩra arĩ mũteti kĩũmbe kana arĩ independent. Gĩkĩ nĩ gĩturwa kĩa mũmbunge wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ. Ũcio ũngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jacinta Ng'ang'a. Gĩturwa gĩkĩ nĩ kĩgucĩrĩirie atumia aingĩ. Jacinta Ng'ang'a na kĩama gĩa TSP, the Service Party. Ũcio ũngĩ nĩ Caroline Muthoni arĩ mũteti kĩũmbe kana mũhũranĩri kĩũmbe. Margaret Karũngarũ, Ann Wanjohi, Priscilla Wambaire, ayothe makĩhũranĩra marĩ ateti kĩũmbe. Haya, tume hau harĩ gĩturwa kĩa mũmbunge wa kaũntĩ. Haya, kĩu nĩkĩo gĩturwa kĩrĩa twĩ nakĩo kĩrĩ kĩa ririkana rĩu kuma haha kuma mũmbunge wa kaũntĩ. Iturwa icio ingĩ nĩ mũmbunge wa icigo itiganĩte cia ũmbunge. Icigo icio nĩ taũkĩrwo tũrĩ o thĩinĩ wa taũkĩrwo. Icigo icio ithathatũ tũtarĩri cia ũmbunge nĩcio rĩu kana ambunge arĩa megũkorwo makĩhũranĩra iturwa itiganĩte harĩ icigo icio ithathatũ cia ũmbunge na nginya wondi iria ciothe irĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ. No nĩ maũndũ marĩkũ mũingĩ ũyũ wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ ũngĩenda atongoria arĩa othe megũthurwo harĩ aya twatarĩria na ambunge na nginya ma MCA, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩenda mahingĩrio nĩ atongoria aya na hihi nginya president ũrĩa ũkaiyũkia ũhotani? Si ũrĩa ũgũthurwo arĩ wa gũkũ Rware ward, no nyende maingĩra kũrĩa mbunge mahote gũtwehutĩria igoti rĩu inene kana marĩhi mau manene ma reserved parking ici citũ cia taxis. Ningĩenda at least andũ arĩa mararuta wĩra-inĩ wa thoko tũrateta mũno nĩ ũndũ kinya gũtirĩ njĩra cia kũingĩra na kũrutwo, andũ arĩa marutagĩra haha wĩra gakere marahutio mũno tondũ nĩ andũ aitũ. Koguo nĩ ingiuga andũ arĩa marutaga haha wĩra gakere at least maheo handũ hangĩ hegega ha kũruta. Ũndũ ũrĩa ingĩenda ĩkĩrĩrwo mũno nĩ ũhoro wa maĩ, makorwo marĩ maingĩ Nyĩrĩ, tondũ maĩ nĩ makoretwo magĩte kũndũ kũmwe na kũmwe. Atongoria arĩa mangĩthurwo no nyende matũrore ta ithuĩ ta atumia airĩtu, gũtũhe mbia cia kwanjia mabiacara, na kũringana na ũrĩa thaa ici bũrũri ũyũ maũndũ marĩ thĩ, biacara ciĩ thĩ. Arĩmi akorwo nĩ akĩeni maheo maĩ kũrĩa kwĩna mĩgũnda mĩarariĩ, mahote gũkũria irio, mahote gũtũhũnia na gũkũ taũni-inĩ. Ũcio ũngĩ nĩ mwena-inĩ wa thitima. Niĩ ndĩrehutio mũno nĩ mwena wa thitima, koguo ingiuga ũrĩa ũgũcagũrwo tũrore mwena witũ wa thitima na maĩ. MCA ta rĩu ta ũcio rĩu matũteithie mĩena-inĩ ya biacara kũu ũguo icagi-inĩ, tondũ matuka-inĩ maitũ kũrĩa icagi-inĩ rĩ, nĩ ũkoraga tũrarĩhio igoti almost equivalent na igoti rĩrĩa rĩrarutwo taũni. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanithio. Ũmũthĩ tũkũrongorageria ũteti thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ, na macio nĩmo mamwe ma maũndũ marĩa aikari a Nyĩrĩ marenda makahingĩrio nĩ atongoria arĩa magathurwo. Mũndũ ũgwĩtwo Nagi wa Njaũ, kaũntĩ ya Kiambu nĩyo twanjĩrĩirie nayo thĩinĩ wa taũkĩrwo, Tukĩrĩ na mwĩhoko hihi nĩ mũgakorwo mũgĩteithĩka aikari a Kiambu kũringana na atongoria ũrĩa mũgagĩthura. Ndirango wa Famco kuma kũrĩa mwena wa Sagana nake arauga gĩcigo gĩa gatagatĩ kĩonekaga ta andũ makoragwo na maĩ, no ũngĩthiĩ mĩciĩ-inĩ andũ matikoragwo nginya na maĩ ma kũrĩma na matiteithagĩrĩrio tondũ monekaga ta mena maĩ atĩ tondũ nĩ makuhĩrĩirie kĩrĩma. Kameri kuma mwena wa Konyo, ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Aya, Njari Beba Beb rĩu mũthĩ nĩ akĩandĩka kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ akiuga kĩrĩa ithuĩ tũngĩũria gũkũ macinani nĩ ũteti ũtabanio na njĩra ya thayũ, tũtarĩ na ngũĩ. Haya, Wanjikũ wa Mũnyĩrĩ wa Mũthoni we arauga nĩ harĩirie na kura yake arĩ kũrĩa mwena wa Mũiga. Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno makĩria. James Mwangi arauga anyitane na ithuĩ kuma kũrĩa Karatina. Joy Msupamash ũyũ arauga arĩ mwena wa Naikuru na arauga nĩ etereire tũgĩthiĩ taũkĩrwo ya Naikuru. Nĩ nyingĩ mũno makĩria, no tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Ndũmĩrĩri icio nĩ twaciamũkĩra ciothe. Patrick Kariuki, Lucy Wairimo, Beatrice Kagure, Mike Mwangi, Kameri wa St Mary's, Jeff baba yao Kamau wa Chapu, Rini Alice kuma Tetu we arauga arĩ mwena wa Wamagana. Hau nĩho tũgwĩkĩra gaturumo mohoro maitũ na nginya taũkĩrwo ĩrĩ yothe. Rĩu kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũgĩa na ũtukũ mwega. Niĩ ũngĩnjĩta Mũriũki wa Mũcoki nĩ ngwĩtĩka. Tuma hamwe na Stanley Kinyanjui arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ya ciĩko.